Nĩ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Kameme Tv yamemerekirie rugano rwiigii Kihara wa Ihara, mwanake wathundurite dawa ya kumeria njuiri kuri andu aria mena Ihara kũhĩtũkĩra dawa iria athundurite we mwene ya kunina Ihara. Ona ndenja gũkati haha ngarengererwo wega. Ami sezi date msako na kipara. Haha mbere ikiambia kuhutha. Kihara kĩngĩ gĩa gatatu nĩ thakame. Mweri waku rĩrĩa ũrawoko thakame nĩ ĩkoragwo ĩgĩcera, no igũrũ wa Kihara thakame ndĩceraga wega. Njangĩamba ngĩerewa vitamins iria ikoragwo ciagĩte kũ mũndũ wĩna Kihara. Vitamins mũno iria ciakoragwo ciagĩte nĩ cia vitamin C. Rĩu nĩ ũrakĩona rĩu kuna Kihara gĩtironeka. Ijera ritũ gĩcũa-inĩ nĩ kwenda kũmenya ũrĩa maũndũ matariĩ kuma hĩndĩ ĩyo, na harĩa tũracemania na Kihara wĩra-inĩ wake. No ũmũthĩ nĩ mũthuri wĩihũirwo nĩ gĩkeno kĩnene amu kũringana nake thirikari nĩ irĩkĩtie gũtambũra ũthundũri wake, no ũrĩa ũkoretwo arĩ ũteithio mũnene. Tondũ thirikari rĩrĩa ĩrathire ĩrathimĩra dawa ĩno yakwa nĩ ĩronire ikĩro cia dawa ĩno ĩna kiwango kĩa igũrũ mũno gĩa kũmeria njuĩrĩ na tena kwa mũndũ o wothe wĩna Kihara, na nĩ ngenete mũno nĩ kũgĩa marũa macio. Kuona tũracemania nake arĩ na agũri ake, tũkamenyithio amwe ao megũtumĩte thabarĩ nene gũka kwamũkĩra ũtungata wake, arĩa marauga ũyũ nĩ mũrigo mũritũ oro ũndũ ũmwe na gĩconoko kĩnene mehererio. Ũrĩa ndahanaga ĩrabinda nyenje njuĩrĩ yothe, na rĩu kuma ndambĩrĩria kũhaka nĩrona hena change. Nĩ ambĩrĩirie kĩrahana kiwanja kĩa ndege. Imeonekana inafanya kazi, hata sasa najivunia niko na nywele. Tũngĩambĩrĩria kũhaka nake no nĩ mũhũthia ndeciragia no jokes yarĩ nacio. Ngĩmaĩrĩrio ũguo we akĩambĩrĩria akĩhaka na yake kĩmera. Nĩ hotete gũteithia andũ makĩria ya andũ 10,000. Nairobi nĩ hotete gũkinyia dawa tũronekana River Road aria hangari etagwo Shania executive. Oho kũringana na Kihara, dawa ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ ya ũteithio kũrĩ athuri tu, amu na atumia nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene. Gũtirĩ mũndũ ũtaragĩa result cia dawa ihinda rĩa mĩeri kuma mĩeri 2 nginya 4. Rĩu kĩroto gĩa Kihara nĩ gũgekora gĩtungatĩra a Kenya kuma icigo ciothe cia bũrũri kũnina Ihara, noho kũhingia kĩmwe kĩa itugĩ 4 cia mũtongoria wa bũrũri ya gũthondeka mawĩra. Tambũrũko wa mohoro njĩtagwo Njenga wa Wambui.